Leo ni mudu wa wendi mwega no atuteithie uria kungihota. Ni maithori maruo na kigiriko kuri family ya John Kinene Maina muthuri wa ukuru wa miaka 68 na uri ugumiirwo ni cancer ya muthiori. Itora inerere ya kagwama mwena wa Gatundu ya Rugongo ni kuwa turashemania na Kinene uri urutaga wira wa kifarua niguo kwirugamirira kimuturire. Ndihotaga no muona kuma hiro daumire mugunda ndiendacoka kuo. Ya kuria no kirakiaga. Dikiri nakio kumarwara nini ndakomeiro ni murigo thina wake wa kugumirwa ni ndwari tiganite wabiririe mwaka ini wa 2021 kuria athire guthurimwa thibitari ni umwe mwena wa thika nindarwarire ni na ngithie thibitari ya senti muruba to ndakirwariete murimu wa gukua nafsi no ndathire ngithimwa ngioneka kinya ona wa munyiginyigi ndinaguo ona gutua mata ndinaguo. Tuthoshio ni athamirio thibitari niuge kuria athurimirwo na kuonekana ena murimo wa cancer ya muthiori uduria wa muguthire iguthaine ne hamwe na family yake irie gumirwo ni ukia munene. Ndacokire ngiuka ni thiaga tundu tondu naguo uteithiria bata munini ndihotaga riu ngigicenjio ngigithira bata munini thiagira ndaini riu hau ni ngona thina munene muno. Kurigana na mutumia wake Lucia Wabui, murimu uyu ni uhotometie ugima wake wa mwiri na njira nene, ona thengia wake gukorwo akiamukira motungata ma clinic thibitari-ini wa Gatundu level 5. Kinene ni arabatarania motungata ma gikiro kia iguru na maria garama yake ni ya shiringi milioni 2 niguo kwambiriria urigitani wake. Ona hari ngihota guthi kumathia ndingihota guthi kumathia ndige muthuri kado ni arabatara kugarurwo na ni arabatara uteithio ngi itangihota kugweta na noni. Kinene ni augite ndari na uhoti wa kibesha kuona ni medete indo ciao hakuhi ciothe ari hamwe na mahiyo mao na kuhuthira besha icio hari kurihira garama ya motungata ma clinic iria akoretwo agithie. To ni arabatara dawa na dawa iria twandikirwo twandikirwo icio urona ciandikitwo haha alesha kwa after 3 months. Na dae mwene costaga a lot of money. It is almost 30,000. Todu after every 14 days, niadhiaga todu, wekiro kathetas. Familia ya kireu ni ikiti hoya kuri andu a wendi mwega kumuteithiriria na njira ya kibesha niguo arigitwo murimu uyu narua ta uria kwahotekeka. Tunaciona kinya mbia cia ngari ni iraga ati cia kunduta haha njicunyumirie matara ndirangĩciona. Riu ni mundu wa wendi mwega no atuteithie uria kungihota. Ogeda gutuma uteithio waku na utume kuri paybill number 8 0 4 3 3 8 5. Account name ni John Kinene.